The Mark Hotel. Listen well and very carefully. Namuthikiririe wega muno. The Mark Hotel. I want to give you 24 hours. The Mark Hotel, I want to give you 24 hours. Mukoro muturuteire the report. Ya niki kiahanekire kuri arata akwa. Niki kiari na thina. Na arata akwa mari irio ri. Arata akwa mari irio ri. Thina wari ki. Tondu ni ndamurihite The Mark Hotel. Ndamurihire The Mark Hotel. Ni arata akwa ndametite moke marie na manyue. Ndina uma na ngiriha irio icio na ngimuriha ati kiria mura deliver kuri arata akwa ni kindu kiega na ni kindu githeru na ni irio njega. So The Mark Hotel tiko mu request. No, by the way, tiko mu request. Ndera kihoto kia arata akwa, ndera kihoto giakwa, ndera kihoto kia aria mokire thiini wa igongona riu, kihoto kiao. Mari irio ri niki ciari, mari irio ri thina wari ki. The Mark Hotel ndinyite mundu itai na haro. I give you only 24 hours. Mark Hotel mugoro mucoketie. Kwaga uguo ni kuri watho, kwaga uguo ni tugwetha kihoto gitu, kwaga uguo arata akwa ni ngota kumethera kihoto kiao, mamenye kihoto kiao, mamenye maria niki kiari na thina. Ni mundu wekirire irio icio thumu kana ni nyama cianyu na irio cianyu ciari na thina. The Mark Hotel. God bless you. Yes, of course. Already ni reported kuri county government. Already ni reported kuri national government. Thini wa ruhonge rwa health. Na already ni reported kuri borithi. Na nyu thuthuria wa mareka. So no njuri arata akwa meteria tu o hanini thuthuria wa borithi wiko na thuthuria wa health matuhe uthuthuria wao kuma meko thuthuria ucio ri niki monete. Andu health ni mokire ku muthenya wa Tuesday hihi kwi kaundu monete kwedu kana kwena information yo yothe ona gukinye twaria na andu health a Kiambu County still kitaira aja yao ni mathire ku muthenya wa Monday na matire maracokia report yao. So either tukumetagirwo muthi kana rucio nigetha matwire meko thuthuria yao as a county government niki monete. So still no tweteire kuri county government na wira mwega murutite uthie The Mark utigirira ni mweka thuthuria wanyu. God bless you na ngai amurathime andu a county government ya Kiambu. Maybe kwa kahinda gaka ni andu igana maybe makomete thibitari bado. Twina andu 30. Twina andu 30 aria mathite thibitari na magathondekwo, amwe ao makomete kuo na magacoka makaheo rutha. Mundu utigarite nyumwe tu kada itagwo John ikuria St Mary's kuria kundu gugwitwo Kiambu Road. Ucio no utigarite thibitari akomete thibitari. No aya angi ni mathondeketwo na makauma na njokerie mathibitari macio ngatho ni kugeria kuhonokia na ni gututeithia utuhonokeria mioyo ya arata acio akwa. Ngalo yakora ndo maroria niki giatumire we ndukariri andu aya gimakiri. Ndakinya The Mark Hotel nyodo wa pressure cia igongona njikarite haria thi mundu gwitwo Lois Kim akinjira mwanake tiga pressure igongona ni rigukwo kijui kana urika kuria ngimona ni ndirite. So David jetie kanyama Martin yetagia hau Martin wa Janet he kanyama endete muno hau The Mark yuga he kanyama takaria Martin ariaga ngirero kanyama kau kigatambura hau Skim nake akiruma o hau na andu angi ari nao hau. So nigetha igongona rikinya kindu thaa 4 by thaa 2 thaa 1 hau ndari akanyama gakwa hau ona itacenjetie nguo niganjikire nguo cia igongona iria kutwara na cia igongona tondu makanyama hau. So nyodo wa pressure na 1 2 3 4 ndingiahotire
ndingĩahotire gũkorwo atĩ ndatonya kũrĩa igongona-inĩ nĩ ngũhota kũrĩa, tondũ rĩrĩa twathanirie andũ marĩa twakorire already andũ nĩ marĩte na niĩ njetereire ageni na twageni njetereire ũrĩa igongona rĩkwagĩrĩra, so nĩ ndikuona ka pressure no maĩ ndanyuire maingĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkĩng'ara kũu na andũ na kũũmĩrwo mũno, so to me ndiahotire kũrĩa irio kũrĩa rũgongo. Maybe nĩ kũrĩ na communication yothe kuma wabici ya deputy president tondũ tũrakĩ understand nĩ agĩtũmanĩte na nĩ takĩrĩ mũgeni wa gĩtĩo. Nĩ marageretie kũnjetha ira na tũraria na PA wake ira, na aranjeterera ekũnjeteire gũkorwo ofici ũmũthĩ, no Steve mũthenya ũmũthĩ ndatinda ngĩhang'ania na maũndũ macio ma health nĩ ũndũ wa arata akwa na maũndũ macio ma borithi nĩ ũndũ wa kwandĩka statement ya ũrĩa wothe kwagĩthire mũthenya wa Sunday, so ndinahota gũthiĩ, but tomorrow kana mũthenya ũcio ũngĩ no nginya thiĩ ofici yake nĩgetha hote kũmenya na gũgĩtarĩria kĩna igongona rĩrĩa kĩhanaga kũrĩ mũnini wa mũthamaki wa bũrũri. Ira na iyo ona mũthĩ nĩ kũndigwo ndĩ sawa hanini kuma ũndũ wahanĩka. Kĩndũ kĩa mbere ngũthĩte nĩ meciria mũno. Second, gas onaona nĩ ũrona ta ndĩikara kwana tarĩ kwererũka nĩ ũndũ wa gas kũingĩha gas nyingĩ mũno na meciria makwa gũkorwo nĩ ũraigua hauko sawa ndũrĩ sawa, tondũ wĩtĩte arata aku na magagũkĩra actually andũ maugaga gũtigũkwo na nĩguo okirwo na njĩra nene mũno na arata aku makeyumĩria na korwo ngario nyawaria 5,000 nyawaria goro cirauma kũ 5,000 no arata aku magĩtigĩrĩra makĩnjũkĩra na njĩra ya bata mũno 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 mũno, so wĩtĩte arata aku na magagũkĩra icoke igongona-inĩ wa meta moke monere ũru kuo ndingĩkorwo ndĩ sawa, ndingĩkorwo ndĩ sawa na gũtirĩ hĩndĩ meciria makwa mangĩkorwo me sawa, so still mawazo yangu si poa vile no ndĩreciria na ndiĩ ndĩrona haja menya kana igongona rĩrĩ nĩ irio cia andũ aya cikarĩte mũno kana igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mũndũ watũmirwo oke ekĩre kĩndũ irio-inĩ, tondũ kuma he chef nĩgetha irio cirarehwo ngoroba ya gatatũ, so haha gatagatĩ-inĩ no hakorwo he guoko kwa mũndũ. Igongona rĩrĩ nĩ ndetĩte ateti, nĩ ndetĩte atongoria na no ndetĩte mũnini wa mũthamaki wa bũrũri igongona-inĩ rĩrĩ. Tokorwo target yarĩ atongoria aya meciria makwa, tokorwo target nĩ ũndũ wa thũ ici ngoragwo nacio nyingĩ, tokorwo andũ aya no nĩ matagetaga, tokorwo andũ aya nĩ mũndũ watagetaga kũthũkĩria ikaro ya igongona good, no korwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, tokorwo nĩ irio cia mũkawa ũyũ ciaikarire fridge mũno, so ndĩna ciũria nyingĩ haha gatagatĩ-inĩ nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, nĩkĩo kĩratũma njũrie The Mark Hotel in 24 hours The Mark Hotel tuhei anja twarĩriei twĩre nĩkĩ kĩarĩ na thĩna. Karogi no akorwo kĩhena mũkana wa mathaa 24 hihi mangĩkorwo matacoketie nĩkĩ rĩko ũkorwo gĩtacukia ũrĩ hoteli in 24 hours The Mark Hotel moko mũtoete ikinya niĩ na wakiri wakwa nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho gũtigĩrĩra mũkawa ũcio nĩ warũgamio, gũtigĩrĩra The Mark Hotel nĩ yarũgamio nginya kĩhoto kĩonekane, na actually ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩkĩtwo nĩ andũ a health kwamba kũrũgamia mũkawa ũcio, kwamba kũrũgamia Mark Hotel kwendia kũruta wĩra o wothe The Mark Hotel nginya kũmenyekane kĩrĩa andũ aya marĩire rĩ kĩamathũkĩirie atĩa, nĩkĩ kĩarĩ na thĩna kĩ health. I think ũguo nĩguo kwagĩrĩire, ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ ndagĩtarĩ na ndirutaga wĩra na health, ndiũĩ no The Mark Hotel ĩbatiĩ gũkorwo ĩrũgamĩte kwambe gwĩkwo thuthuria nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, but in 24 hours mwakorwo mũtekĩte ũguo nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho. Number 1 kũrũgamia mũkawa, that's number 1. Number 2 mũkawa gũtigĩrĩra atĩ mũkawa ũcio wĩna wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ ũngĩ o wothe thutha ũyũ ũngĩrĩa irio thĩinĩ wa mũkawa ũcio nĩ egũkorwo ena ũma we kĩũmbe atĩ sawa na mũtũrĩre wake wĩ sawa na afya yake ĩ sawa. So The Mark Hotel in 24 hours bakorwo matarutĩte ndũmĩrĩri yao na matatũtarĩirie nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho
ikinya ria kiwatho ria kuria kiuria na kiwatho. So now ndiroria wega horeire muno in 24 hours the Mark Hotel twire ini kikiari na thina nigetha ngina arata akwa na nigetha ngina aini arata akwa mahote kumenya problem yari ku, problem yari nyama, problem yari mucere, problem yari ki, ni mundu wokire agikia kindu irio-ini kana ni atia gwathire. Yes. Na kiuria? Yes. Tawo Paxson chege kuma kwa Paxson TV. Thank you. Gwenda kumenya kuria kana hihi ni oyi ni andu igana riki makorirwo magika ati ma kire irio ici na hihi kwina andu riki me thibitari theci kana andu theni makorirwo riki magithondekwo. Ni gucoketie ngauga andu aingi aria marari thibitari aingi ao ni mathiete makiumaga utigarite mwana ki umwe uria komete haria St Mary's haria handu hegwitwo Kiambu Road no kuo o ucio no utigarite agia karangwa mura mumite thibitari andu megwitwo Anwar Lawrence ni mumite thibitari Ruth wa mam ni mumite thibitari mundu gwitwo Concern I think ahetwo guthie ahetwo rutha no aracoka Concern mundu gwitwo Bau nake Bau ara thibitari hwanya aracokete thibitari. So no kuri maumite na no kuri marathie magicokaga thibitari actually no muthi kuri matira thibitari ni gucoka. So kuri maumite na kuri mataumite na kuri aingi ao maumite maracoka thibitari kurigana ringi ndanaigwa wega ringi undu ucio wa kuharo no urathi na mbere thiini wake. So kindu kiu giatuma acoke thibitari. So andu ni maumite thibitari isipokuwa uria njui thaici ukomete thibitari ni kandu witagwo The Don haria St Mary haria Kiambu. But akina Karangu Muraya sasa wametoka hosi mundu no dawa aranywa no matirahota kuma micie ndirugo matirahota kuma manyumba tondu kaundu gaka ga ukiharo mundu wa Ngai ndwithie bara nako karenda wikare hakuhi na kioro. So andu matirahota kuma micie nikio riu ndirathinika tondu ni arata akwa na mokite ni tondu wa wendo ni undu wa kunyenda tu ni undu wa kunyenda kwa kuria manyendete andu acio maikarite mucie. So Ngai amurathime Ngai amwike wega muno ndi mukenu muno na Ngai amurathime ndi mwendete muno arata akwa mashabiki makwa aini wenzangu ndi mwendete muno no ringi njokere ni pole sana kuma ngoro-ini yakwa thiini kuma ngoro-ini yakwa gitina arata akwa mafans yakwa andu a contact othe aria thumokite igongona riakwa ni pole sana kuma kuri Ngaru ya Junior mokire ni kunyenda mokire ni tondu wa ndugu no ukihappen uguo kwa happenire gwenda kumwacua kihoto kianyu ni gwenda kumwethera na no gutigirira ni ndatindika ngina kihoto kianyu kionekane na kumenyekane na muhote kumenya thina wa muthenya wa Sunday thiini wa lounge ya ruboro rwa Ngaru ya Junior thiini wa dinner ya Ngaru ya Junior thina wariki. God bless you na wapenda sana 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 sana. Asanteni. Shalom. Gutiagaga ateti amini gutiagaga uteti na gutiagaga wana siasa mahuragia siasa undu-ini na gutiagaga andu maguthuire acio maruga ni maheni acio maruga ni contact irethwo acio kuria angi maruga ni about wa muthende siasa cia mbere kuri marauga turenda gukirio horo wa mbere well and good tondu mundu gwitwo wa muthende ni ahotanire kanja hotire mundu gwitwo Kalisi wega na kihoto ole we ui uguo niguo we ui noguo ui niguo ikara noguo we ui ati uguo ui niguo kuri but gutire siasa cia haha na gutire propaganda cia haha na I think andu a health maruta report yao ni mukuhota kumenya gutire ukora wiho na gutire propaganda ciho na gutire ndeto cia nakuu manake utonya ati andu ni mokire igongona na ni marire irio ni irio iria marire ni cia mathukiire riu twenda kumenya atiri cia mathukiire na njira iriku ni kindu giakiru irio-ini ni irio ciao ciari na thina ni nyama ciao cikarite fridge ni nyama ciao itari njega na nikio tura request the Mark Hotel utucokeria na ihenya muno uria wothe gukuhotekeka nigetha tuhote kumenya thina wariki. God bless you.